Kuringana na Ndundu ya athuri a Kiama Kia Ma kaunti-ini ya Kiambu, ni hari bata a Kenya kurugamirirwo kuringana na wuingi wao, na ndeto ĩno ĩrĩkinyanĩra rĩrĩa icigo iria irĩ na namba nene ya a Kenya irĩgayanio. Moigĩte ihinda nĩ ikinyu muingi ũgayagĩrwo kĩgĩna kuringana na wuingi wao, makiuga kũrĩ na icigo ikoretwo ikiamũkĩra kĩgĩna kĩnini gĩa thirikari ona thengia wa gũkorwo nĩ marĩhaga magoti ma igũrũ. Nĩ tũkũria andũ aitũ makaimĩra public participation nigetha moige o enyewe ati ni marenda kuongererwo andu aria mamarũgamagĩrĩra nigetha tukorwo tuiganaine, etagwo equity ya kura. Hamwe noguo maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kumurika thogora wa indo itiganĩte cia mahũthĩro, kuona namba nene ya a Kenya ndĩrĩ na ũhoti mũiganu wa gũkinyanĩria thogora ũrĩa ũrĩ kuo wa indo ngũrani. Ũguo nao thirikari o ũguo ĩtarahota kuona mbia, ĩmenye no andũ noguo matarona mbia, ũguo ĩtige kũmongerera magoti tondu nĩ kũmathũkĩria mũtũrĩre kana ĩmahinyĩrĩrie na tukorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Athuri aya maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhaka maguta mũthĩgi wa ngamini wa Kiambu ũrĩa warĩ mũmbunge warĩ Muru Peter Mwathi. Ithuĩ kaunti itũ nĩ nene mũno, nĩwe ĩrutaga irio nyingĩ, nĩwe ĩrĩhaga igoti nene, ũguo ona mbia yagĩrĩirwo no gũkorwo ĩkĩheo nyingĩ gũkĩra acio angĩ. Rĩrĩa tũrarĩha 16%, gũtirĩ mũndũ wa hana ũrĩhaga less, ithuothe tũrĩhaga ũndũ ũmwe. Koguo nayo ciringi ĩyo itũ ĩgĩcokerio andũ in terms of development, nayo ĩgacokio ĩiganaine, equity of the shilling. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.